Akiaria mwena wa Meru, mwaria wa kiama kia Njane Miraa Traders Association Kimathi Munjuri niugite ni mandikire marua Minister wa Arimi Wilibet makienda gutaririo uhoro wigie kigina giki. The financial year for which it was supposed to be used is over, 2016-2017. And all we are seeing in our industry is the task force itself and the report which they've written. Ningĩ nĩ amenereirie mũmbunge wa gĩcigo kĩa Igembe ya mũhuro Mithika Linturi akiuga nĩ mekwenda gũtarĩrio ũrĩa mbeca ici cihũthĩrĩtwo, akiuga gũtirĩ tabarĩra ona ĩmwe ĩkĩtwo makiuga ĩmagunĩte. What we are pursuing is the 1 billion grant that was given to us. The other activity which has been done in the industry is the enumeration of farmers, which also was done very shortly. Many areas were never covered and many farmers were never listed. Oroho nĩ ugĩte mbeca ciao nĩ icokete kũra na atongoria ao matiratacokia makinya ma kũmateithĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte merũme kĩni na kuga nĩ marenda kũmenya mbeca icio ũrĩa cihũthĩrĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangechi wa Njane.